Rucini rwa umuthi aikari a itura ria Mahienyu marokirie mururungano wa thayu makimenereria giko gia kurana njira iri na kiriga kwae kwirwana aria meriga kunyitwo ni muingi unyitaniri-ini na cibu wa itura riri. Makiaria maihuirwo ni marakara maingi aikari aya ni makumithitie ndeto ino makiuga ni kieha kuona na thengi wa gukorwo makirutaniria kugacirithia ugitiri weruteri wao no kunwo urauno guoko mbembe ni igugithie ri angikorwo bohoro na nginya athuri aria akuru guku no maranyarire kana undu wa indo iria methukumeire ri niki kingituma muturekererie ta bururi na tuya moko tuya wa sheria moko-ini maitu ri mukauga ni tureka uru ni gukura turakura itura riri riu tutirakoma na no andu itura riri ti andu maumite kuraihu ni ciana cia guku igacoka ikadipurwo ni angi koguo ni tukwenda uteithio ucio tuheo na tumenyererwo muno nigetha tuone wega waguo. Ndungu Matimona James Kairo niyo aica ikuhi gukorwo makiyo indo ciao ndeto iria maugite matigite magitara hathara nene kituyitwo nirio tumambiririe gutuia tondu chopa yako ya guthia ni yathire muthenya wa kiumia tuko mweri 3 yarikia guthie nigacokire thutha ndukirie ningi magikua mbombo ya muthuri ngui hau gwitwo Kairo my neighbor umwe marutire mbombo yakwa ya thitima irima riakwa ndina bohol muci mararutire acio na kamaigite marakua riu ndire na gya gutaha mai na nini gakena na miaka nayo ni mithi yangu. Thutha wa aicia ya kuiya mutambo uria ukoretwo ugiteithiriria kuhura mai kuma itangi-ini riri atumia maroiga makoretwo magumeirwo ni minoga mingi magethie gutaha mai njui-ini. Ngari enyite andu acio na turehere indo citu haha ithu turenda bata witu ni mai na macini iria ciothe ciitwo na turamenya cikuagwo nia na nia menacio na itwaragwo ko na itwaragwo thaa cigana koguo twina evidence iyo ruingi muno ni tondu wa gukorwo atiriri mai macio ri tutikona mai na miciri no iratunyarira koguo tutingitikira angikorwo itu bururi uyu witu ni wa thayu ri ni tubatio na ithu tumenyererwo nigetha kiria turareherwo ni county ri. Muingi uyu urenda uthuthuria wa uria aicia aya marahotire kura kuma thero-ini wambikwo na maabitha ya mahike mihango ya gwethana nao. Gutiri kundu thero turi twaigua thiini wa Kenya ati thero ina thirikari ina thigari mwanaici utari na bunduki utari na nginya kahiwa ati ni ora thero aca ni twarega andu acio ni turenyiteire na turetwarira thiini tukimenyaga indo ci tutuike ati ni tukunyitirwo mici nekanyitwo negatwarwo borithi negacoka gatuika ati ni mekurekererio koguo ni ithu turi arakaru. Cibu wa itura riri Francis Nyagani ekirite mukonde kura kwa aicia aya na kuria atugiritie muingi kumana na unyitaniri wao na maabitha wathani wa matura marorire thirikari ni gutigirira ni manyitwo na mathie goti-ini tugiteithagiririo ni ucio mwe urakitigarire na aratwarwo koguo njokeria ikari ngatho na ndimbacokerie ngatho ni kuhorera na mweterere thirikari irute wira wayo tondu boa huru yo yekiritwo hau nigetha tuteithike. Handu-ini ya Kameme TV kuma Mahienyu Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.